magalire Orate anelire koirare situ nawe Orate anelire koirare situ nawe Wendo wito umete kuraya Wagereiro negwetiria makumbi mothe Etakura watagia ruo Nyania nacio kotireria wanyamai Hello. Ndenda nguonie guthaka rwimbo rũrũ rwa Samidoh. Wendo witũ nĩ rwimbo very simple rũthakĩirwo key ya C sharp, C sharp, F sharp, C sharp, alafu gathaka na G sharp. So nĩ kila kitu ũrĩa ũngĩthaka C, C, F, C, G. So C sharp, then F sharp, then C sharp, then G sharp. Nĩguo. So alafu rĩu wambia na intro rĩ ũgathiĩ haha nona string 1 string 3 so wathaka ũguo string 3 ũkambata string 4 ukacoka 3 so unaona tuwekera C sharp. So rege string 3 4 3 4 5 alafu 4 urarikia na string 5 rĩu ũgathaka part 1 hiyo ni introduction. Kidu giothe kimurio magigone thumu Wendo witũ kũra kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia C, C sharp, sorry, C sharp, F sharp, C sharp, haru handũ ha gũthaka kĩrĩa G sharp ndĩramĩthakĩra haha kamĩthakĩra haha ũguo G sharp nĩ ĩno bado so tũthi kahora Wendo sorry kĩndũ gĩothe rĩu nĩ ũrambĩrĩria kũinĩra wĩ F sharp Kĩndũ gĩothe kĩmũrĩo magĩgone thumu Wendo witũ kũra kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia nĩ ngũigua ũru angĩkorwo ndĩmagarire ũrateanĩrire koirarĩ citũ nawe alafu ũrĩ haha ũgekĩra A sharp minor ĩna minor chord ũrĩa ũngĩathaka A minor haha harĩ A sharp minor coke tũcokere ĩna minor chord o hau gapati kau ke wika kĩndũ gĩothe kĩmũrĩo magĩgone thumu Wendo witũ kũra kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia nĩ ngũigua ũru angĩkorwo ndĩmagarire ũrateanĩrire koirarĩ citũ nawe ũrateanĩrire koirarĩ citũ nawe Wendo umĩte kũraya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe C sharp, F sharp, C
sharp, G sharp. But always see together, but yes.